ngucanio-inĩ cia handball cia gĩcigo kĩa Africa irathĩro thutha wa kũiyũkia ũhotani thĩinĩ wa finals iria ithakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. NCPB mahotire ngoga ya arũme thutha wa kũrumia timu ya Gĩcũmbĩ kuma Rwanda na pointi 34-32, naguo mwena wa airĩtu Nairobi Water ĩgũthire NCPB kuma Kenya na pointi 27-24. I'm very thankful for the girls for once again retaining the trophy and give thanks to the Almighty God for His will. My future plans with the girls, you can see we've been winning for a long time and we are having the same team for a long time, just looking for transition slowly by slowly. There is a lot of challenge, especially from local teams, Ulinzi, Sharks and Serious Board, because I always play with them. Wamenizoea, so I have to be very careful. I wasn't worried because it was part of the game plan, because we knew when playing a final it wouldn't be easy. They are going to fight till the end, but the game plan was at any given point we retain the margin of 2 or 3. I haven't been to all clubs, but all I know in Serious we have a culture, discipline in number 1. We play as a family. So everybody's playing for each other. So with that, it's easy to control or easy to have a plan which they can follow through, which help us today. Everybody was ready to play 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 10, different time. But at any given point, you are ready to support the team with that 1 minute. Kĩrabu gĩa KCB nĩ manyitirwo ndiro ya gĩbũgũ gwa kĩbũgũ nĩ FC Talanta thĩinĩ wa ngucanio ya ũmũthĩ ya ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ. Imwana cia KCB moima na mweke mwega wa kũhiũkia pointi 3 no makinya ngererio nĩ Talanta na gũtiuma mũthaki wonire neti ya ũrĩa ũngĩ. KCB matigĩtwo namba 4 mũrũgamo-inĩ wa metha gũkũ nao Talanta makĩrũgamĩra namba 8. Stephen Etiang, 1-2 imekubali Kevin Okumu. Jaza langoni kule Kevin Okumu. Poteza na rĩu tũthiĩ kũrĩa nja wa mĩhaka ya Kenya tũkĩmũrĩka ligi nene ya Ngeretha kũrĩa ũmũthĩ kuma na ngucanio 5 cia ligi nene ya Ngeretha iria cithakirwo iharo-inĩ itiganĩte, na kwa ihinda rĩrĩ kana ndagĩka ĩno ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ gatagatĩ ka Aston Villa na arĩa manyitĩte ũgeni Arsenal. Reke twamũkĩre mbica